You are watching GPTV, the most informative channel. Nego Mr. Nganga kwira gatiri cigo thini wa kuguririo ri ciratwira wega o tura twambirie thini wa Johana imwe kuhari wa imwe ati mundu kuigwa cigo ta icio twathoma thini wa Jeremia 52 na igire mwaru wa 31 ri angikongongerera ngai ni akamwongerera matuhuhu angigathengia undu thini wa buku ino ya urathi ngai ni agathengia igai riake mutiine wa muoyo mutungati jorie kiuria tungicoka hari thini wa Luka haria muraika Gabrieli aumireere muiretu thingiweta gwo Mariamu akimwira we kungwira kuona ni ugite na kibari kana feva kuma kwi Ngai na ni ukunyita ihuria roho mutheru na ni ukagia kana getagwo Jesu Kristo haria Jesu Kristo kire guciarwo ri hatiri handu handikitwo thini wa maandiko kana haya ndiki marwa aria maandikaga marwa kana aria maandikire kiugo gikimakiuga ni muthenya fulani kiu ni kiuria kiega bwana nganga Zini wakiri kanero muraika oimira Mariamu ri hatiandikitwo hitheyo amumirire ni mweri uriku ni muthenya uriku na hatiri undu tocio wandikitwo no ni handikitwo atiriri ni ugakua ihu no ri ugakua agetagwo Emmanuel Ngai wa mwana ithwe na niwe Kristo muhonokia wakiri niguo na nikio cigo ciratwira twathoma uguo ri tutigekire maundu maitu handikitwo ni agaciarwo tutiuwi ni ri koguo mukristiano uria witanitio na Kristo ri agiriirwo gwitikia cigo cia Ngai o ta uria aitariie nitwitikitie Jesu witu ni aciarirwo o ta uria mundu aciaragwo na agikura kindagwo ni Ngai ona andu no mutungatiri kiuria ni riri wanjira we ni waciarirwo mweri fulani tandaciarirwo mweri wa ikumi koguo ri hatiri handu tungicuthi uguo thiini wa maandiko tuone ni handikitwo muhonokia Jesu Kristo aciarirwo ihinda fulani toguo nii ng'ang'a ndaciarirwo mweri wa ikumi mweri tariki fulani kuringana na kirikaniro fwanaga na haria thomete ngakinya na uria roho mutheru andeithitie na haria nginyithitio ni wega wa Ngai thigana ciemania na handu na ndehoka hatiri tondu ndanahetha ni tondu ndi muhunjia na mutungati wa uhoro uria mwandike ri na nenda kwira andu uhoro uria mwandike na thiini wa kirikaniro gituonagia oro wega muthenya ucio andu magererekagiria ati ni Jesu waciarirwo ni mundu wari korokoro akirutwo na hatiri undu ungitiga ucio wekikire mahinda macio koguo ni kugerekie ti undu wiho na ni njurie kiuria mutungatiri ngucokie o haria kiambiriria haria tukiambiriirie ndakuria kiuria then agikorwo muhonokia Jesu Kristo aciarirwo muthenya ucio turakungwira wa mweri 25 December na hatikiri handu handikitwo thiini wa maandiko ndakuria Christmas nayo niki kiu ni kiuria kiega muno ngucokeria o ta uria ngugite thiini wa bururi wa Roma ri ni kwari undu ta ucio ni tondu muthamaki uyu wa Juda ri ale wa matura macio kana wa mabururi macio ma Muroma niho mekirire makienda gukungu'ia muthamaki wao tarigu bururi witu wa Kenya ri ni hari hindi imwe mweri 20 mweri wa ikumi hindi iria andu twendaga kabenguria 6 kana kabenguria 6 maritirwo kuria njira ya kabenguria na gugikorwo muthenya wao wa gukungu'irwo ati akinyata na acio angi ri ni marutirwo kugwikirwo thiguku ya gukungu'irwo noguo andu aria mambiirie uhoro uyu wa Ngai na kuria Roma mekirire muthenya o taguo Kenya twikirite oguo ti undu mugeni kwira gwikirwo Christmas thiini wa kirikaniro no taguo uhoro wa mashujaa ndi kana kinyata ndi wekitwo thiini wa gatiba itu tondu kirikaniro gitu gia Kenya ni gatiba ikio kirikaniro kia Ngai ni kirikaniro oguo aroma aria matukinyiirie uhoro mari missionari ri nikio mekirite gatiba-ini yao na nikio maundu macio ti maingi turi rutha kuhuthira thiini wa kirikaniro tariu oguo kwandikitwo haha ri tungithii uhoro wa kirikaniro kiria kieru kia Jesu Kristo ri no kiroiga atiri thiini wa Mathayo mugwanja muhari wa 13 ati gacira ni gaceke karia gathiaga muoyo-ini aria makageragira ni anini nayo njira ni njariie muno iria ithiaga kundu gwa kurira niyo yonagwo ni andu aingi tariu muthenya wa rucio ri ni ugakora andu tuge ta thiri kuota kana 99% mirogo kenda na kenda hari igana magikungu'ia tondu njira ni njariie na igeragwo ni andu aingi no andu aria anini ri mageraga gacira karia gaceke tariu mutabania thiini wa matura maria tumite magacii gicagi na haria karura ri ni kuri tucira twa mikigi twagathii kundu gitagwo kagongo tondu ni kuri kundu gwitagwo tunyamu tutagwo mikigi ri ukigera mikigi-ini uthiaga uria mikigi irenda no ti uria ureta rugacira ni gaceke kwa Ngai nduthiaga uria urenda kana uria muingi urenda uthiaga uria cigo cia Ngai ciugite mwiroreri witu uguo niguo guku gutarie
Woko gwa Gashie Prestige TV. Na gokori na getio ore turadhi breki ya re kanini tugithi matukaine. Odhi na abena goturora kori ya kwa Gashie Prestige TV neo GPTV, YouTube na Facebook. Na ore geno wala nene deko tukira na baya kefogo mugu waja igire igire inya inya igire idhano mugu waja inya. Dina abena goturora ntura asho kabiwa isa ikuhe. Ne gakunyita ugeni ore gimurari wa Gashie Prestige TV tutana vi matukani ntoko tuigwa maudu maige mono mono na mage tanitari dama igwa megi mabura maya maadhiko ko ya Christmas ili atuga atura wako gura gusi eroko mwadha ni Jesu Christo diwe kanawe mudhikiriria hau amin mwerorari hau wika lete ugeturora kano igwa kaudu otoe kana kiuri ugeda kuhulia no kiuri ene togoso kia badae kana nitogo chambua sioria badaye nigetha tikakoto gitega mahinda ma mutungatiri haha nigetha tikike direti ni oringi nigetha mutungatiri atuire nike kinge atuhariri tuka kurikiriria direti tumuthenya wa umuthi shugucho shaku nitega muno hwananga rocio otori andu maharirie ndi andu mathijite ngobe poli gukoniga tunyo metwe na maundu mangi maingi onage ni magacera ni undu uria ingienda kwira a Kenya onaletho mari the othe to resilia adoige athi na ndaho ndira chigo adoige yitaleho na beri anene na beri anene tondu niyo na beri anene tiga muithiramu wi handu kana muhindi wi handu na beri anene ya a Kristiano me uduini uyo ni gukuronga hau tio muithiramu wi handu kana muhindi wi handu ni adoige ni magakugwira tondu ni demo Kristiano na ndigakugwira wenda we duri na duri gatagati kana beno ya adu aya ingi kiuria kiu ni kiega ndire gatagati kana beno nene ndire gatagati kana ba ira ya mandiko ira ya mathayo mwanja 13 mathayo mwanja 10 tukitumithome mutungatiri nigetha mwiroreri hari ya riri akorwo akimenya uri irauga aha mathayo mwanja uhari wa 13 nikujikiria thome enter through the narrow gate for the wide is the gate and broad is the road that leads to destruction and many enter through it. Ikominainya. But small is the gate and narrow is the road that leads to life and only a few find it. Nego thoma ya Gikuyu. Tonyerai muromo uria muceke. Nithini wa mathayo mugwanja muhari wa 13. Wa 13. Tonyerai muromo uria muceke. Nigo koro muromo ni mwarie. Na njira ni njaramu. Ere kinyaga kundu gwa kuria. Gwa kuria. Na ndu aria matoyagira ho ni aingi 14 ni ukorwo muromo ni muceke na njira ni ngunderu iria kinyaga kuria kwi muoyo na ndu aria mamionaga ni anyinyi ndu mutungatiri ri ni njitikirie njurie kiuri tuna kira hau ndu muthenya wa morito defied theba nigu muthenya turoka kuingira rucio tugithoma kiugo giki ri na jiremu kana eri ngire tonda kuga ando ingi magerete muromo ria mwarie ri he muni wa reboy ni ria muromo ne museke ukaitwe hatererie ri na jiremu kana eri ngire wenda kuga muthenya wa rucio twetikire tuingire muromo ucio museke tondu namba ni nene ria ingira kuringana na uria twathoma thoma muromo ria mutungu kana mwarie fwananga ni woria kiuria kiega na nie ni ngugucokeria jokeria nie ndirenda kuga ni mandiko kana ni ukirenda kuga kiria ngai ari kanire na mundu ungithoma mathayo tana mbiriria ri oha ni jikale thuri ya bere aha tari kindu gwa biblia yako mari ya ndikitwa atiriri kirikaniro kiria kieru kia Jesu Kristo uria we mwathani witu ona muhonokia witu ugu kirikaniro gikitwa athoma ri ni kiria Jesu Kristo ari kanire na mundu nikio gitagwo na githungu covenant aha ngai ari kanire gitwira atiriri twagire kiriko ate tugerage kamuromo karia gaceke no andu aingi makarega ri magicagura njira iria njarie oguo niĩ ndirĩ gatagatĩ ka andu aingĩ niĩ ndirĩ gatagatĩ ka aria anini mageraga njira iria njeke gũthimwoĩ mũtungatĩri rũcio andu nĩ matunyĩte ng'ombe mĩtwe mbũri ni tande mutethi guku handu Murang'a na ni ngubangite guthitwo ni thiguku kwa njira imwe kana iria ingĩ wenda kuga atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ
Oya fu ana gaga kule tete tuomba, zie no tarulero faru muno, zie no liye muno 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 muno, muri yele kito na gombe drama ya kano zijiri wazigoku, ona ada diwe zigoku, da yewe nekolia nekolia, na nekolia kuhona, na we okele aloku atele, kumbi yeti zigoku, na yokiye koya, kuhuda ni aidiyo, ano yama zijiri tena mali yemo no, na matikali yama kuyaga, yemo zenyi wabo shiyalo kwa Jesus, na mali ala mete tu kujua zai, kujua kelo kiyoro, kujua haririe wega gukunda kindu kindu kiruru eh kirite kugweta niki haha kindu giki kiruru ri ngukegwe na thina rimuthenye uria bwanaga ngaujirie ni Jesu asijariro ta nyugachutheria I one niguo mwaga nu maingi mageku ona andu aria matanyuaga njohi inywe gumitaga njohi no ni njohi gukundika ni oingi muno giya matanyuaga ni makanyua ogwo ni kuwa muthenye ucio niguo huthagirwo uru muno na nikio ndaiga atiriri muthenye ucio kungihotekeka bwanaga oya ke vaoga kwa igano ya ngiri yaku thie sikwa ciana cia ngoria na ciana cia ndigwa cia gutethia ciana ikoreka mutuka mwena ri kangano na ka ngika jibi ciana icio ihure cirikaraga muthenya ucio mutungatiri ungicoka thini wa haria mathayo igiriri ni haragia uhoro wa riria Jesu Kristo aciarirwo nake muthamaki Herode ogea jata magikihitukira hau magikira muthamaki Herode ni ndiraigua ne tuigwete na ntuonete jata na igatuonereria guku ni guciere muthamaki na muthamaki Herode nake agifanga uri egukithi kumuraga riu hau na ho mutungatirire tungicoka tuke maandiko ni maya mangitwathoma ri ndona ta hena undu onanagia atiriri thini wa hindi fulani kana mweri fulani thini wa mwakari muthamaki ni aciaritwo na ni kwina muthamaki ungiwetagwo Herode na ogea jata magiuka guku kana cioka guciarwo ri Yusufu na Mariamu masokete kwa isagine yugitarwo kuringana wathore wakirutitwo riu no hau ri andu ni maracoka isagine hau no kuringana maandiko mathayo igiri kuga ati uhoro waho hau ni gucokeria bwananga hindi yo ya Herode ri oge jata ni mathire no matiathiaga ati tondu kwa hindi ya guciarwo mathire tondu he jata yona nagia he kindu kana mundu kana uru special wonekete tondu o mari ogea jata ni mohigireire mathi ya gwetha undu special kana mwana special ciaritwo no na mathi gwetha mundu wa mwanya wa mume uciaritwo ri Herode akimera mwathi mucokere haha mucokere haha cicio gatiriri makiaumirire jata ya Herode mathi mona gaturume macokeire njira ingi ni kuonania atia hindi iyo ndiari hindi ya guciarwo ndiari hindi ya gutaranwo nikio Mariamu na Yusufu macokete matura mao mutungatiri njurie uria ohau mathaini igire ungithoma haha kuma kamuhari ka mbere hau uguo ri karauga ati thutha wa Jesu Kristo aciarwo nto yaciarirwo haria muharatiini wa ngombe thutha wa aciarwo ri niguo ogea jata monire jata iria yakiumira ikimatongoria guthi kuria Jesu Kristo aciarirwo na kuringana maundu maria turona haha uguo ri ni ati ogea ya jata mathiete kuinamirira kana gukungoia gaturume kiu ni kiuria kiega hindi yo mathia ukungoia gaturume ri ti ati ni muthenya wa bangi twa ukungoia ni njata ya monereirie he mwana muciare utari wa mutugo mutugo ni gutuga raithu utari wa kawaida na hindi ya mathire ri uti ategetwo ati ni mwaka kana muthenya wa guciarwo kwari hindi ya gutarwo Mr. Gashi uku gwitu thini wa bururi wa Kenya ri tukoo na hindi ya census ya gutaranwo ungigiciarwo hindi ya gutaranwo ri utingio ni hindi ya guciarwo no hindi ya gutaranwo ni na hindi ya gitarano niguo ogwo Jesu aciarirwo hindi ya gitarano nikio gutari muthenya special wa undu ta ucio ni ngatho cio mwanya mwirori wa Gashio Prestige TV ni kuthii nambe na kunyitanira na ithuĩ ndereti ĩno ndĩngĩrĩka ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na tu ndagĩka nini tu nĩgetha njĩtĩkĩrie mũtungatĩri atwĩre maũndũ merĩ matatũ kana nĩ egũtũgirie ũgagĩthiĩ kũrĩa mbũri rũcio kana arauga andũ maikare kwao mahoere kwao macokerie Ngai ngatho me kwao mũciĩ mũtungatĩri ngũkũhe ndagĩka igĩrĩ tu cia kũrĩkĩrĩria ndereti nĩ ndakena mũno ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ kũnjĩta gũkwa ceceni ici cianyu Ngai aromũrathima ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhoya Ngai nĩ atĩ mũndũ wothe ũkoimagara Ngai akamũtongoria no ndakaimagare athiĩte gũciara Jesu kana athiĩte gũkũgwĩra gũciarwo kwa Jesu tondũ kĩrĩkanĩro nĩ gĩatũgiria na tondũ nĩ muoyo tũrenda rĩ nĩ tũrũmĩrĩre ciugo cia Ngai tũgatũra kwa Ngai matukũ matarĩ mũthia ũguo andũ makarĩa mbũri marĩe ng'ombe meke maũndũ macio mangĩ no rĩrĩ ti gũkũngũia gũciarwo gwa gatũrũme tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũrĩaga rĩ nĩ tũthĩnjaga rĩ tũtiugaga nĩ gũciarwo thiĩ ũrĩe mũno Mr. Ngasi
Gaza sio mwenye mtu gatiri ni kunyitanira na ithwe na gwitikira mwito witu na guka kugwaga cio Prestige TV. Na we mwirore ri witu ni gatho sio mwenye ni kunyitanira na ithwe dai kai sio nyitanira na ithwe tukio hegererio maudo ni megie mabura ma Christmas. Anto akigwa kuligana ma dikothi gukunike ya Christmas muthamaki ni agiciarirwo tutikiritwo aciarirwo hindi iriku no taguo mutungatiri auga akorwo wi mwitire mburi thi urie akorwo ni abaga gutunyaga kukumutwe thi ugatunye no menyerera ndugathi kunyua kindu mutungatiri aciita njohi ndugathi kunyua njohi citigakuhe meciria hindi ino ya mambura na ni hakwa mundu uri witu thi nambere na gukuririkania gutuikaga iriaga na mbugi ona kwi mambura twina king'uki gia COVID-19 na nguririkanie thi nambere na gusanitize gwithamba moko kuiga social distance na umenyerere nigetha tuhote gucemania nawe thutha wa mambura na mwaka mwerũ ngai wa mwerũ akurathima na agutũrie na ũkũngũĩre na kristo akorwo niwe gĩtũmi kĩnene gĩa kwĩya gũkũngũĩra. You are watching GPTV, the most informative channel.